Niguo thukuru cia muingi na cia andu kiumbe ihetũkio guthomithia mathomo ma junior secondary thukuru-ini cia muthingi no nginyagia thukuru ithurimwo kana ni makinyanirie ikiro iria irabatarania uthurimi uria nginyagia riu no urathie na mbere na kuri arutwo aria maraingira grade 7 kwambiriria mathomo ma junior secondary ni marikoragwo makihuthira laboratories hari mathomo mao ma science na home science no gukinyeria riu laboratories itiri kwa mathukuru-ini maingĩ ma muingi na nginyagia mathukuru-ini ma arutwo aria mari na mawathe. No thukuru wa Sahajanad Special School mwena wa Mtwapa Kilifi ni uhaririirie laboratory ya mwanya ya arutwo aria mari na mawathe matiganite. Thukuru uyu utanyite kwamukira arutwo 300 a junior secondary na ni wariire mitaratara mikinyaniru ya gutigirira arutwo aya matigutangika na njira yothe hari ukinyaniria wa mathomo mao. Kutoka all 47 counties. Na pia mtoto akiwa ametambulika na idara ya watoto Kenya nzima. Kwa mfano tuna watoto hapa kutoka Burundi, tuna watoto kutoka Ethiopia, kuna watoto kutoka Tanzania. No murutani munene thukuru-ini wa Mwiki Primary Joseph Kamau ni ataririe ati ota thukuru wa Mwiki hari irathi 10 iria igukorwo ikihuthirwo ni arutwo junior secondary aria ni 775 irathi igiri hari ici nicio mamurite gukorwo ikihuthika ta laboratories. Tauvu shiniruru ni twacererwo ni director bitu wa Githurai sub county na kuringana na uria ona na uria kuringana strategy ya marafuata shukuru itu nihitukite igikiro kwa kahinda gaka tungeja gwiciria horo wa labs nitwihariirie riu nigetha thirikari etwire horo wa equipment iria tugucoka tukigure kana iria megucoka maturehere ku nitwihariirie. Murutani munene wa thukuru wa 91 municipality Nyahururu Michael Njuguna uria nowe muikariri giti wa ngwataniro ya arutani anene county-ini ya Laikipia akiuga matiri na laboratories no mari na migunda cingia ku guku nake murugamiriri munene wa githomo county-ini ya Embu Frida Kagwiria akiuga arutwo 13,000 county-ini ino nio maraingira junior secondary na magathie thukuru iria ikuhetukio thutha wa guthurimu. Ni assessment yo irekwo ni kurorio secondary ri hakuhi na inywe kilomita cigana koguo musu laikire no tukuruta wira na secondary schools kamuira thirikari ihariirie maundu macio mangi. Recommend mashule 139 zile zimekuwa sasa zitaga host junior secondary. Arutani aingĩ thukuru-ini cia thirikari makiuria ciari matikagia na hahu kuona ni mehaririirie kuigana guthomithia githomo kia junior secondary na gutire mwana ukurira mathomo-ini maya. Amwe a atongoria kuma kaunti-ini ya Nyeri makiuga kigina gia CDF nikio mekwamba kuhuthira hari waki wa laboratories. Ihinda riri ni ihinda ria bata ria kumenya atiriri arutani icio twitagwo anene ri ni tondu challenge ni yoka ya CBC ri tukumioya atia tutingimikiria thirikari ati ni mwatorehera undu tutarahota gwika. Training irathi na mbere currently tha ici turaria haha cia andu aria merehariria gu train arutani aria magukorwo me junior secondary school. So a substantial part of our effort is going to go towards renovating our classrooms, establishing our laboratories and even establishing our kitchen and dining facilities. Thiko itanyiheire 10 nicio itigarite niguo thukuru ihingurwo ona gutwika thirikari no yetereirwo niguo heane mwerekera makiria wigie junior secondary. Gerifotera Kameme TV ni njitagwo Wangoi wa Muiruri.